Wega wothe ni waku Mwathani, onaguo tugi no waku, na nikio twaina na undu wa tunua twitu ati ni tukuhoya kuhithwo niwe kuria thu citu itangihota gutukinyira. Thengio ni tondu wa guikarania hamwe na ngoro citu kuma riria tuingirire thiini wa nyumba ino itanitio nawe kihoti wa Jakubu. Na riu Mwathani kuona ni gwakinya mahinda ma kuigua meciria maku, ni tukwenda kuhoya kwaririo niwe na undu wa mugambo waku Mwathani, na tondu mugambo waku ni uri hinya, itikira kuharuruka na undu wa roho waku, nigetha wariria athuri aria mari thiini wa nyumba ino itanitio nawe, umamenyithie ati ni ituge na nigetha matire maundu. Wariria atumia aria mari thiini wa giikaro giki Jehova Ngai, na nigetha mamenye ni gikeno, nigetha magukenagie. Wariria na kena iretu aria mari thiini wa giikaro giki Murungu munene, na nigetha mamenye ni njamba ni tondu wa kugia na uhoti. Ithuothe ni twahoya kuhithwo niwe Ngai ithe witu roho-ini waku, nigetha warie na meciria maitu ta uria ukona kwagiriire. Kihuthire ni ndungata yaku ta ndi kindu giaku kia wira, nigetha ngiaria kiugo giaku Mwathani, urathime andu aya, ona ni undathimanaria hamwe nao, tondu ni thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru nikio twahoya. Amen. Tuikare thi. Ni ngugeithanitie na ni undu ucio ndigũcokera ngeithi ringi, no ni ngũcokera maritwa ni tondu ni ndona kuri andu mangikorwo matonya mahinda maria ngugwetete maritwa. Njuge njitagwo Peter munene wa Wachira. Jesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia wa muoyo wakwa. Ni ngenete ni tondu wa tha ciake na wendo wake muingi uria anyendete naguo, ni tondu ni menyaga wega ati ndiratura ni tondu wa uthingu, ngamenya ndiratura ni tondu wa kwihokeka, no ni ndiratura ni tondu wa tha ciake Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gwitu ni kuria gwitagwo Kanjuri, kuu nikuo ndungataga, ndi muthuri wa kanitha thiini wa parish iyo. Ngai agacoka akona wira wake ni muingi, akahe wira utungata-ini wake thiini wa ngwataniro ya Gideon's International. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni tugikenete ni tondu wa gukorwo thiini wa giikaro giki, na tutinoka ni tondu wa undu ungi, tuoka nigetha twaranirie meciria make Ngai uria ekwenda na miturire itu. Ni ndona muri arathime muno andu a Karatina. Hallelujah. Muri arathime muno ni tondu ni nguriganirwo. Riu ndona mundu ucio ndaririkana ngeithi ngwiritwo njuke ndimurehere, ngioka na bikibiki yakwa ndakinya o haria hetagwo Kiangararu, ndakora muthuri witagwo urarugama giti witagwo Waruru wa Gikandi. Anungamia tondu ni anjui ni wa gwitu, anjuria ndathie ku ndamwira ndoka guku Karatina, anjira nikuo ndari muthenya wa kiumia twara ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ni mwamukira ngeithi ciake? Ndaririkana tondu ni ndona muthuri uikarite o haria thutha, na thengio ni tondu wa aria marenda ite kwiriria gukaga kuhoya hamwe na acirika aria mamaheaga ite icio. Mwathani arogocwo. Ndona mundu wi haria thutha murata wakwa witagwo Ndirito wa Muriithi. Ikoguo Ndirito wa Muriithi. Thengio muno. Githe ti wega kugia na andu aya nigetha marutwo gwitigira Ngai. Thiini wa ibuku ria Thaburi, thiini wa ibuku ria Thimo, kiugo kia Ngai kiugaga riria utongoria wagia na andu aria etigiri Ngai, bururi ni wikaga atia? Bururi ni wikaga atia? Bururi ni ugacagira. Nundu ucio kugia na andu ta aya maguka thiini wa nyumba ya Ngai na mena ngoro ya kwenda gututongoria, ucio ni undu mwega. Ni ndakena ni tondu wa gukuona Ndirito wa Muriithi, uri murata wakwa, na witigire Ngai ucio uheanaga ceo ni tondu ni agukuhe. Bwana asifiwe. Ni twathomerwo ciugo cia Ngai endwa akwa, na ni mihari menini no ni rugano tuwi wega muno kuma riria twarutirie kuhunjirio, kana kuma riria twarutirie kuhunjia ndeto ici twanaciaria na twanacigua ona nginya ikeinwo kuhitukira nyimbo. Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wokire gucaria na kuhonokia kiria kiorite, riria ari wira-ini ucio wa utungata, maandiko ma Ngai makoiga wega, akiariria arutwo ake ona akiariria andu a kirindi kiria kingi giothe
kiari hamwe nake akimahe ngerekano ya muthuri muna wari igweta. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Muthuri muna wari igweta ni tondu mandiko maramurikoganize ta muthuri wari mutongu, muthuri wari na indo ciake. Na Biblia ikauga atiriri ari na ariu ake eri, na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ rĩrĩa maikarangire mũriũ wake ũrĩa warĩ mũnini akĩdimandi igai rĩake kuma kũrĩ ithe. Bwana Yesu asifiwe. Ĩna githĩ toguo gũthiaga nginya mĩciĩ-inĩ? Ĩni mũthuri akinyaga handũ akaigua mĩaka yake nĩ ĩrathiĩ, akaigua matukũ make no marathiĩ mbere, agakĩranĩra indo ciake kũrĩa irĩ na arutagia kũrĩ mwana ũrĩa mũkũrũ. No kĩrĩkanĩro haha kĩrauga mwana ũrĩa mũnini akedimandi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ihinda rĩa kũgaya indo cia ithe rĩtiakinyĩte, but the Bible says mwana ũyũ warĩ mũnini akedimandi kũgaĩrwo indo ciake nĩ ithe, nake ithe akĩaga wĩki. Maandĩko marauga akĩmagayania indo kĩ? Akĩmagayania indo o mũndũ ciake. Rũgano rũrũ nĩ rũraihu tondũ maandĩko ma Ngai marauga ũyũ wagai warĩ mũnini wa dimandira indo ciake, agĩcokanĩrĩria indo ciake, agĩcoka akiumagara. Praise the name of the Lord. Akiumagara agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa ũgeni. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, agĩitanga indo ciake na mĩtũũrĩre ya ũmaramari. Na rĩrĩa ciathirire tondũ indo nĩ ithiraga, ĩkana nĩ itũũraga? Indo nĩ ithiraga. Rĩrĩa ciathirire maandĩko ma Ngai marauga agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Na koguo rĩrĩa aitĩkire kũhũta na gũthĩna akĩambĩrĩria gũcoka na thutha. Kũrĩa ekĩte atĩa? Halo, kũrĩa ekĩte atĩa? Kũrĩa oimĩte. He mũini wa rwĩmbo oinaga gĩcigo kĩa rwĩmbo gĩkenagia ngoro yakwa erekeirie ciugo-inĩ ici. Akaina akauga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ athĩnire gĩa kũrĩa ndonaga, ehũnagia na makoro ma mũtĩ wa mũkarabi, marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe kũu ũgeni-inĩ. Mũthenya ũmwe nĩ akirire na ngoro yake akiuga, nĩ ngũkĩra niĩ njoke kwĩ baba, nĩ ngũkĩra niĩ njoke kwĩ baba, ndige kũrĩaga hamwe na ngũrwe, nĩ ngũkĩra niĩ njoke. Bwana Yesu asifiwe. Ona niĩ ndĩ mũini ta cio maina haha, no niĩ nyinaga ciene. Hallelujah. Niĩ nyinaga ciene na githĩ ndwaigua no nyine? Nĩ thikagĩrĩria ciugo, to kũina gwiki nĩ gũthikĩrĩria nginya ciugo, nĩgetha ũkaigua ũrĩa Ngai aragũteithia kũhĩtũkĩra harĩ ciugo icio. Mwanake ũyũ agĩkira agĩitĩka kũhũta na gũthĩna thutha wa gũitanga indo ciake ciarĩ nyingĩ, na wa mbere ndonaga ta ingĩthira, no ihinda rĩgĩkinya igĩthira. Maandĩko ma Ngai marĩa tũhingũrire namo maugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa akirire arĩ kũu bũrũri-inĩ wa ũgeni, akĩrĩithia ngũrwe, akĩrĩa makoro ma mĩtĩ ya mĩkarabi, akĩcokera akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ndungata cigana cia awa ciĩna irio cia gũcigana, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Akiuga nĩ ngũkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ĩra mũrunaguo ũcio mũriganĩtie nake mwĩra nĩ ũhoro wa gũkĩra, ti ũhoro wa gũikara kũu ng'aragu-inĩ, ti ũhoro wa gũikara kũu kũmenwo-inĩ, ti ũhoro wa gũikara kũu kũũthio-inĩ, no nĩ gwĩcokera na kwĩra Ngai nĩ ngũkĩra. Ona korwo nyonagwo itagĩrĩire, ona korwo nyonagwo ta itarĩ bata, ona korwo nyonagwo. Hallelujah. Andũ nĩ mona ngĩthua hanini, ithe tiguo? No ndiaciarirwo ngĩthuaga,
nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ wĩkĩ mũndũ wĩ muoyo. Ona angĩkorwo nĩ ndĩrona gũta ndĩrathua nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ndaikara gũkũ njikarĩte thĩna-inĩ ũyũ, kũmenwo-inĩ gũkũ, kũhũthio-inĩ gũkũ, nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩkanĩro kĩrauga agĩũkĩra, na tondũ nĩ atuĩte itua na ngoro, akiumagara, agĩtigania ngũrwe, agĩtiga makoro ma mĩtĩ ya mĩkarathi. Ũrĩa tũrendwo twĩke arata akwa, arĩa tũrarĩithia ngũrwe, arĩa tũrahũta tũkarĩa makoro ma mĩtĩ ya mĩkarathi, tũrendwo tũkĩre. Praise the name of the Lord. Tũrendwo tũkĩre, twarĩkia gwĩcokera tũkĩre, tũtigane na makoro ma mĩtĩ ya mĩkarathi, tũtigane na ngũrwe, tũcoke kũrĩ awa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ atwetereire. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩoya ikinya, agĩcoka nginya bũrũri wao, na akinya thĩinĩ wa bũrũri wao, agĩkinya o kwao, na akinya kĩhingo-inĩ, ngoro ĩinamĩte. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda kũkwaria njuge atĩrĩrĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, rĩrĩa ngoro ciinamĩte nĩ kũgĩaga mũinamũri wa ngoro. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩroheo ũgooci. Ngoro yake ĩinamĩte arĩ kĩhingo-inĩ, arigĩtwo kana nĩ ekũingĩra kana ndekũingĩra. Maandĩko ma Ngai marauga ithe akĩmuona. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩ akuonaga o harĩa ũrĩ. Ngai nĩ agũthuthuragia ũrĩa ũkoragwo ũhana. Gũtimakanagia nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ ũrĩ, gũtimakanagia nĩ institution-inĩ ĩrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wayo, no Ngai nĩ akuonaga. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ithe akĩmuona arĩ o haraya, agĩteng'era, akĩmũnyita, akĩmũhĩmbĩria. Mũndũ ũyũ wainamĩte ngoro na nĩ onaga nĩ ehĩtie, ngoro yake ĩkĩinamũka. Bwana Yesu asifiwe. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njugire nyinaga ciene koguo na ndingĩina ndingĩũrio. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Mũndũ ũyũ weyonaga ta atarĩ na bata, maandĩko ma Ngai marauga ithe amuona akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, agĩcoka agĩatha andũ ake tondũ nĩ mũndũ warĩ na indo, akĩmera thiĩi gĩcegũ mũgĩre njaũ ĩrĩa noru, mũcoke mũthiĩ mathandũkũ-inĩ ma nguo mũrute nguo iria thaka, mũcoke mwethe gĩcũhĩ mũmwĩkĩre guoko. Bwana Yesu asifiwe. Gũgĩitĩka gũkenwo ona gũgĩitĩka gũcanjamũkwo. No maandĩko ma Ngai harĩa twathomerwo kuma 18, kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ, we ndamenyete ndeto ici na atindĩte o mũgũnda. Haleluya. Ona rĩu kũrĩ andũ matamenyaga, na maikaraga marĩ mũgũnda kana magaikara marĩ kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa mathaa makinyire makumĩra mũgũnda tondũ mũgũnda ndũkĩraragwo, mũndũ ũyũ agĩũka akuĩte icembe rĩake, akuĩte theci yake kana akuĩte banga, na arĩ na makambuti nĩ ũrĩa mũndũ wa mũgũnda akoragwo ahuana, na akinya hakuhĩ na kwao akĩigua gũkĩinwo. Bwana Yesu asifiwe. Akĩigua gũkĩinwo na agĩthikĩrĩria, akĩigua nyĩmbo icio irainwo. Nĩ cia kũndũ kwĩna kĩ? Halo, nĩ cia kũndũ kwĩna kĩ? Nĩ cia kũndũ kwĩna gĩkeno. Koguo agĩikara athikĩrĩirie, agĩĩta ngombo ĩmwe, akĩmĩũria kũrathiĩ atĩa. Nayo ngombo ĩno ĩkĩmwĩra ĩkenete mũno, ndieciragia atĩ nĩ akũrespondi ũru, ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa thoguo ũrĩa wathamire nĩ ekĩte atĩa? Halo, nĩ ekĩte atĩa? Nĩ acokete. Na nĩ ũndũ ũcio nake thoguo
nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru nĩgetha kũrĩo na gũcanjamũkwo. Koguo mũndũ ũyũ akĩigua ngoro ĩrĩ nditũ, akĩambĩrĩria kũgĩa na ũhoro wa gũtarania mawĩra marĩa anaruta. Andũ arĩa twahonokire tene na andũ arĩa makũhonoka rĩu na andũ arĩa makahonoka ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka igai-inĩ rĩmwe, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Nĩ maandĩko ma Ngai maugaga mwene mũgũnda akĩgĩa na wĩra, agĩthiĩ gwetha andũ a kũruta wĩra ũcio, agĩcemania na andũ a church kuoya kĩroko gĩa tene, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Akĩmahe wĩra, akĩmera wĩrutai wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wakwa. Akĩona wĩra no mũingĩ, haleluya, ĩra ũcio ũngĩ wĩra no mũingĩ. Akĩona wĩra no mũingĩ, akiumagara agĩthiĩ agĩkora roko church, akĩmera na irutai wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Agĩthiĩ na mbere agĩkora atumia guild, akĩmwĩra ũkai rutai wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Agĩthiĩ na mbere na kuongerera andũ nginya agĩkinya kũrĩ twana tũrĩa tũnini, namo mathaa githĩ to marathiĩ. By the way, ona ndĩrona makwa ta mathirire. Woi, nĩnguongererwo ngwe ndagĩka 5. Ĩto nĩ ngwĩrĩtwo na nĩ njũĩ ndĩ wa kanitha wa PCA, nĩ njũĩ mũtaratara. Nĩnguongererwo ngwe ndagĩka 5 thia hanini. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Akĩrĩkĩrĩria na twana tũnini twa church school. Namo mathaa nĩ mathiĩte tondũ rĩrĩa atũkorire akĩona tũtũ tũtingĩhota kuoya theci ihinda inene. Tũkĩingĩra thaa 11 rĩrĩa mathaa mareka atĩa, agĩtwĩra ingĩrai okuo wĩra-inĩ. Andũ a church kuoya tondũ maingĩrĩte o kĩroko makĩambĩrĩria kũnugunika. Ta mũndũ ũyũ, Bwana asifiwe, ta mũndũ ũyũ marĩ manyina na mũndũ ũyũ, akĩambĩrĩria gwĩcokia nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa aneka atĩa, makĩambĩrĩria kũnugunĩka. Ithuĩ tũkire o kĩroko gĩa thinacara, ithuĩ ona tũtinanyua chai gwitũ kĩroko. Nĩ kũigua ndĩraigua ta karanegena mũno, na tondũ rĩrĩa tũnyua twagayaga ndakorire tũtarĩ tũgae, ngĩoya karĩa karĩ kanene, ngĩthurĩra karĩa karĩ kanene tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ngatuĩka ndungata, na nĩ ndamenyaga macini no ciage, nĩgetha kanua ngaria andũ me mũkĩra ũrĩa ũngĩ makaigua. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a church kwaya nĩho nyuma makĩambĩrĩria kũnugunĩka. Ithuĩ ona tũtinanyua chai, tumire tũtanyuĩte na tuoka wĩra-inĩ. Na rĩu kũrĩ andũ angĩ mokire thaa 6, kũrĩ andũ angĩ mokire thaa 8, kũrĩ andũ angĩ moka thaa 10. Mũcara no ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwene akĩmoria rĩrĩa mũkũingagĩra tũrĩkanĩire atĩa. Nĩ ciringi. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Ciringi ĩyo tũrĩkanĩire mwĩnayo. Makauga agakĩmera gĩthiĩ na thayũ. Tondũ aya maingĩra thaa 11, ũhoro wa kũmahe ciringi nĩ wendi wao. Halo, nĩ wendi wao, nĩ wendi wakwa tondũ nĩ niĩ mwene wĩra. Nĩ ũndũ ũcio arata akwa, rekei tume ũhoro-inĩ wa gwĩcokia, rekei tume ũhoro-inĩ wa kwĩmena, rekei tume ũhoro-inĩ wa kũhũthania. Mũndũ wetagwo Methiboshethu aririkanirwo nĩ Ngai, akĩrutwo thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ arĩ kĩonje, na makĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na Daudi, nĩ tondũ Ngai nĩonaga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo gũtikũmakania kũrĩa ũhithĩtwo, ona gũtikũmakania nĩ maũndũ marĩkũ maigĩrĩra igũrũ rĩaku. Mũini wa rwĩmbo raini rĩa arauga atĩrĩrĩ, matũtigira matũthikania no matioĩ twĩ mbeũ. Rĩrĩa twaiguire mũruke wa tĩri gũtiamakanirie kana kwĩ riũa kana kwarĩ mbura, ithuĩ tũkĩmera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Gũtikũmakania Shaitani ehotorete nginya ha. But let us start on our possession. Praise the name of the Lord. We mũtumia rũgama possession-inĩ ĩyo ya ũtumia.
nĩ tondũ Ngai angĩũka agũkore ũtarĩ ho no gũthiĩ gwĩka atĩa? We mũthuri rũgama position-inĩ ĩyo ya mũthuri. Nĩ tondũ Ngai agĩũka kũrathima athuri akorwo ũtarĩ ho no gũthiĩ gwĩka atĩa? Reke ndĩkie. Kũrĩa gwitũ kwĩ mũthuri mũrata wakwa. Na ici ti ng'ano tondũ kwĩ hĩndĩ njaragia ngerwo nĩ ng'ano. Rũrũ ti rũgano, ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire Rio. Mũthuri ũcio nĩ mũrĩmi. Na ndiramũhe rũgano rwa mĩaka, ndiramũhe rũgano rwa mwaka o ũyũ tũrĩ. Mweri-inĩ wa gatatũ na wa kana, mboga yaumaga kuma ciringi 20 nginya ciringi 30. Kana tiguo andũ arĩa tũrĩmaga? No gũtirĩ arĩmi aingĩ a mboga. Kũrĩa gwitũ nĩcio nyingĩ. Mũthuri ũyũ nĩarĩmĩte mboga kamũgũnda gake wega na ikamwĩtĩkĩra. Agĩtuĩrwo mboga icio na ciringi 30. Agĩkũnja kũnjĩrwo tũnoti wega. Na tondũ rĩa athuri arĩa matendaga maũndũ maingĩ mũno, agĩkũnja tũbeca twake wega, agĩetha karatathi ka mũnyore, agĩkĩra, agĩkundĩka. Na tondũ nĩ mũrĩmi nĩ arĩ na ng'ombe. Na githĩ mũtiramenya ũrĩa iria rĩrauma arĩa marĩ ng'ombe? Koguo na tũbeca twa iria tuoka, agekĩra oha o kamũnyore-inĩ. Tũbeca twa ngojeti tuoka, tondũ nĩ endagia ngojeti na ngojeti hana majani, ituagwo mũthenya o mũthenya. Na tu agekĩra oha o kamũnyore-inĩ. Endia matumbĩ, agekĩra oha o kamũnyore-inĩ. Nĩ gwĩtĩkĩrio kũrĩkia? Nĩ ndagĩka 3. Ndigũkĩria hau. Agĩkĩra kamũnyore gagĩkua wega. Uga gagĩkua wega. Gagĩkua wega. No mũthuri ũyũ, ona tondũ niĩ ndĩ mũthuri, nĩ athuri arĩa hatch. Hatch nĩ kuuga atĩa? Okay. Church kwa yarauga nĩ mũndũ mũmũ, nĩ wa marĩ. Nĩ andũ arĩa kũrekereria kĩndũ gĩake nĩ gũkoragwo na hinya mũno. Mũthuri ũyũ na marutaga wĩra na mũtumia. Mboga ici nanga arĩmagĩra wiki. Ng'ombe nanga hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kuo mũtumia atatuagĩra. Ngũkũ githĩ ti mũtumia ũheaga irio? Mũtumia akĩbatara ciringi 100 mau 5 onere. Agĩikũrũka kĩanda kũrĩa mũthuri arĩ. Akĩmwĩra ndagĩa na kabata ka ciringi 100 maigana. Na mathaa ma kĩroko-inĩ nĩ gũgũtuĩtwo ngojeti. Mũthuri akĩmwĩra niĩ ndirĩ mbia. Halo, tũrĩ o hamwe nginya hau tũkinyĩte? Mũthuri akĩmwĩra ndirĩ mbia. Mũtumia akĩinũka ngoro ĩinamĩte. Akĩinũka akĩraga Ngai, we Ngai, ndikwĩũrĩria, no we nĩwe ndehoka, we no we ũnjũĩ. Agĩthiĩ kwa mũtumia mũrata ya gĩkoba 500, agĩthiĩ akĩhingia kabata gake. Na akĩambĩrĩria kũhoya mahoya. Na reke ndĩmwĩre athuri arĩa twĩ gũkũ, nĩ ngũhoya kũgĩa na relationship njega mĩciĩ-inĩ, ona kanitha-inĩ na mawĩra-inĩ marĩa tũkoragwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Nĩ tondũ rĩrĩa andũ magĩa na relationship njega kana maumanĩria ngoro, kwaga ũhinga. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai marauga thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa Petro atĩ eheriai ũhinga wothe, gũcambania guothe, rũmena ruothe, mwerirĩrie kũnyua iria rĩa kĩroho nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Maũndũ maya mothe maandĩko ma Ngai marauga meherio. Tondũ mũthuri ũyũ arĩ na ũhinga, mũtumia akĩambĩrĩria kũhoya. Na mahoya ma atumia ndĩmetigĩrĩte mũno tondũ nĩ makinyaga. Marũme maita maingĩ nĩ tũgĩaga mathangania, no matimia nĩ makinyaga. Magĩikara kĩhinda, we mũtumia nĩ arĩkirie curi. Akiuga we kĩige mbeca kĩrĩa ona wenda gũkagũra orogi gũtirĩ ũhoro. Chige. Magĩikara kĩhinda. Marĩ toro. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 mweri wa 28 kiugo kĩa Ngai kiugaga matukũ ma kũrigĩrĩria ngaragĩria andũ akwa na cioneki na iroto. Haleluya. Hau nĩ ndakiuga ithĩ ti maandĩko ma Ngai maugĩte.
marĩ toro ũrĩrĩ wao makomete. Mũthuri akĩrota. Ngai agĩka atĩa? Akĩrota. Akĩrota mbĩa yũkĩte. Na akĩmĩona ĩthiĩte yerekeire harĩa harĩ kĩ? Yerekeire harĩa kamũnyore karĩ na marĩ toro. Mũthuri akĩgurumaka akiuga ĩyo. Akĩra mũtumia nyita ringa. Mũtumia nake akĩhurumũka ndũĩ metoro. Mũtumia athikĩrĩria akaigua mũthuri ararũga ũguo. Na rĩu niĩ ndingĩhota kũrũga wega tondũ wa magũrũ. Ararũga ũguo akaigua nĩ akũgwa. Akĩmũkumbata akĩmũnyita akĩmũria ithe wa gĩthĩnji. Nĩ ndũĩ tondũ ũrenda kũrũga ndũgũkiunĩka guoko. Mũthuri akĩmwĩra hĩ nĩ mbĩa nĩ yakua. Akĩgurumũka toro. Agurumũka toro akĩririkana. Ngai nĩ nderanĩra. No mahoya ma mũtumia nĩ atũraga ahoyaga na nĩ makinyĩte. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa gũcokia kĩ? Nĩmo maya. Nĩmo maya. Marĩa mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo. Ti autuma. Mũtumia akĩmenya kamũnyore karĩ nyũmba ĩrĩkũ? Kamũnyore karĩ nyũmba ĩno. Mũthuri nake akĩmenya nĩ ndeka atĩa? Nĩ nderanĩra. Magĩikara mehithanĩire. Mũthuri agĩikara nyitĩte ngwara ithagu. Rĩrĩa ngũkũ yagambire ũguo agĩũkĩra. Agĩthiĩ kamũnyore-inĩ akĩoya kamũnyore gake. No menya nĩ gakuu wega. Ithe ndigũtarĩire indo iria kenacio. Gakuĩte biũ. Akĩoya kamũnyore gake akĩoya theci. Na akĩoya rũhi agĩikũrũka gwake kĩanda. Harĩa ahandĩte gĩkwa agĩchimba. Githe mũtirona ikore by the way niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahũrirwo tondũ ndahũrirwo nĩ rori. Nderirwo ndĩage mĩanga na ikwa anga na ndũĩ nĩgetha nyamũ icio ciĩtagwo nerves icoke mwĩrĩ. Na no ndĩkĩrĩaga rĩrĩa ndaciona. Na rĩrĩa ndaciaga ngauga gũtikĩrĩ ũhoro. Gĩkwa githe mũtirona ũrĩa gĩkũraga. Agĩetha harĩa gĩkwa ithiĩte ciumanĩrĩte ũguo. Akĩhagĩka kamũnyore gake hau. Agĩcoka agĩthika. Mũtumia nake oragia kũrĩthera rĩ. Njamba yumagare. Akĩambĩrĩria gwetha kamũnyore. Kwoguo kĩndũ gĩothe kĩarĩ igũrũ rĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ikĩng'aũranio. No kamũnyore ndekire atĩa? Mũtumia akĩrekania na ũhoro ũcio na agĩkira. Magĩkinya handũ mũthuri nake akĩbatara mbia. O ta ũrĩa mũtumia abatarĩ. Akĩbatara ciringi 3,000. Akĩmenya niĩ ndigũthĩna tondũ nĩ njũĩ harĩa kamũnyore. Agĩikũrũka na theci na rũhiũ o harĩa gĩkwa kĩarĩ. Akĩhuria. Nayo huko. Ngai. Ene mũranjigua. Nayo huko. Mahoya ma mũtumia no macokirio. Huko nayo yokire gwetha gĩa kũrĩa. Ĩgĩkora kamũnyore. Ĩkiuga ciakorire wacũkĩ. Ĩgĩkururia kamũnyore tondũ mbia nĩ inungaga wega mũno. Kwanja mũndũ wĩna noti ta rĩu. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũhe andũ a Gideons nĩgetha tũkandĩke maandĩko. Inungaga wega biũ. Huko agĩkururia kamũnyore. Ĩgĩthiĩ nako. Mũthuri agĩcimba rĩ. Kamũnyore ndarakona. No nĩ arona twenyũ twa maratathi. Agĩcimba akĩenjũra gĩkwa kĩrĩa gĩothe akĩmunya. Akĩmunya mĩtĩ yothe yarĩ ĩria ĩyo. Akĩmunya nginya thara agĩetha kamũnyore. No kamũnyore ndekire atĩa? Akĩnjĩta. Akĩnjĩra rĩu mũhunjia niĩ ndĩ mũkinyu mũico. Na niĩ nĩ ndĩrerirĩria gũthiĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga atĩa. Ngĩmũũria nĩkĩ? Akĩnjĩra tondũ thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ mboga iria ũĩ ndĩrendirie na iria nyendagia, matumbĩ nyendagia na ngojeti nyendagia. Njĩkĩraga kamũnyore-inĩ ciothe. Na rĩu kamũnyore nĩ karathire na huko. Ngĩmũririkania maandĩko ma Ngai marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha. Na ngatambarũkia maitho makwa na mbere.
muthuri ucio ni ndawa nyuaga ngimahoera mena mutumia wake na ngimera umaniriai ngoro eheriai rumena eheriai ngarari eheriai uhinga na Ngai niakumurathima ni muguthie na mbere umuthi uyu no barathie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka kuga atiriri arata akwa ngarari Ngai ni araciona gatagati-ini gaitu na turi a Kristiano uhinga Ngai ni arawona gatagati-ini gaitu na turi ahonoku rumena Ngai ni ararwona gatagati-ini gaitu na turi ahonoku ni tweheriei na twiririe kunywa iria ria kiroho nigetha tukurakũragio nĩrĩo. Rũngamai na ũndũ wa magũrũ manyu. Nĩ ndaria meciria ma Ngai ũrĩa Ngai andeithia na nĩ thengio cema nĩ tondũ mathaa makwa nĩ mathirire tene na nĩ mwanjĩtĩkĩria ndĩkĩrĩrie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũrathimetwo nĩ tũgũkũgoca we Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku wĩtheragia mwĩhia ndakũgoca Jesu mwathani. Tũrũgamĩte ũguo angĩkorwo he mũndũ waigua kiugo kĩa Ngai na nĩ aigua atĩ no nĩ akwenda gwĩcokera thĩinĩ wa destination point ĩrĩa arĩ na nĩ akwenda kwĩrirĩra mwathani nĩ ihinda rĩrĩega rĩrĩ. Take a step of faith. Ũke nĩ tondũ nĩ kĩgongona-inĩ andũ mokaga marĩ anogu makainũka matarĩ anogu. Nĩ kĩgongona-inĩ andũ mokaga mena mehia makainũka matarĩ na mehia. We nawe ũraigua atĩ ũhana mũthuri ũyũ wendaga kwĩũraga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte, nĩ tondũ ũrĩa indo ciake ciothe ciathirĩte igathiĩ na huko na iria ingĩ ikarĩo nĩ mbĩa, na nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ mũico ũcio waku. Ũndũ ũcio ũraigua ũgeretie kũhoera na nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico. Ũkatũhoya ihoya rĩa wĩtĩkio tũrĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa gũgũtungatĩra na atuĩke wa gũgwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩina gĩcigo kĩmwe kana igĩrĩ. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege nawe ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ ha Jesu mwene ũka nake kuga ithuothe tũgake na mũno mũno haleluya twagĩrio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege reke ibuku rĩgũtare nĩrĩo rĩandĩke njĩra ciake nake kuga ithuothe tũgake na mũno mũno ma twagĩrio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene tũgake na mũno mũno ma twagĩrio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Kũrĩ ũngĩ ũraigua akĩarĩrio nĩ Roho wa Ngai ona niĩ ngwĩturanĩra naya
tondu ona ni nĩ batarĩte kũhoerwo no cio ũngĩ ũraigua akĩarĩrio nĩ roho wa Ngai oke kĩgongona-inĩ. Ndĩmwĩrire ona niĩ ndiaciarirwo ngĩthuaga no nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩcemania na meciria makwa agĩthara kuma ũgwati-inĩ ũcio warĩ wa kibikibi na rori na nĩ niĩ ũyũ ndĩrahunjia atĩ matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Gatagatĩ-inĩ kaya kũrĩ ũtarĩ mũhonoku oe guoko gwake na igũrũ. Thank you mũno. Hũrĩrai Jesũ rũĩ rwega. Athuri a kanitha, church elders, ũyũ wĩra nĩ inyuĩ mwamũrĩirwo. Ũkai nĩgetha tũhoe na andũ aya maturie maru mao, na mbere ya gũturia maru nĩ wega mambe mauge ũrĩa maigua, nĩ tondũ nĩ kwarĩrio marĩrio nĩ Ngai. Reke mauge ũrĩa maigua. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui, nyumĩte Mũrang'a. Ndirĩ mũhonoku no ũmũthĩ nĩ ndaigua nderirĩria kũmenya Mwathani. Na ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩigua kũmũrũmĩrĩra no ngaigua ca no ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jennifer Wanjogu. Ndarĩ mũhonoku no ngĩcoka thutha. Maũndũ marĩa ngereire ndona no njoke kwĩ Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Hama rĩtwa njĩtagwo Beatrice Wanjikũ wa Cira. Ndĩrarĩ mũcirika wa Lagata PCA but ndĩraigua ngoro ya njĩra nduĩke wa gũtukanĩra na kanitha wa parish, nduĩke wa gũtungata gũkũ no ndirĩ ndakorwo ndĩ mũhonoku no nĩ ingĩenda kwamũkĩra Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngoro ici nĩcio igũtũmĩte tũke mũthenya ũyũ mwega wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Jesũ mwene nake ekuga haleluya tũgake na mũno mũno haleluya twaginya gũcoka kwagana tũtũre nake nĩ twakũgatha Ngai na twagũcokeria ngatho mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe wĩ matu-inĩ Mwathani na ũgatũigua na ũgatwĩtĩka. Nĩkĩo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania marĩa wĩkaga Jehova Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Mbere itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ hena ngoro cia arĩa ithe witũ ithatũ iria Ngai ithe witũ cierirĩria gũkumbũra, iria ciaigua nĩ inogete, iria ciaigua nĩ ititikĩte mĩrigo mĩritũ na ciaigua nĩ ikwenda kũmĩrehe harĩ we nĩgetha ũciĩhurũkie. Twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku tũkĩiguagwo nĩwe ona tũkĩonagwo nĩwe mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ yao, ũtungata-inĩ wao nĩ twaũneana moko-inĩ maku Mwathani, na mameciria mao na ngoro ciao ũromegwatĩra nĩgetha matuĩke ndungata cia gũtungataga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona thĩinĩ wa cikaro ingĩ kĩhoti wa Jakubu. Twakĩmatiga moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtwarane nao ũmarĩre na ũtheri waku, naguo hinya wothe wa nduma nĩ twaũkĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩgetha ũmatungatagĩre na ũmekage wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Rũgamai. Ũnyite
na guoko jikarage nawe ekue ire muti wakwa kwambirwo Thank you muno ara ithe witũ nĩ tondũ wa gũtua itua. Roho Mũtheru ũrĩa ũtongoragia andũ a Ngai nĩ akũmũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na tũgĩthiĩ vestry mwĩtĩkĩre tũcokanie hamwe na inyuĩ. Amen. Mahũrĩra irohe magĩikara thĩ. Athuri a kanitha mũtigathiĩ tafadhali. Mboti ya gũkũnja. Niĩ ndauga ndĩ ũmwe wa arĩa mabataraga mahoya. My brother, my sister. Angĩkorwo nĩ ũĩ mahoya nĩ marutaga mũndũ level ĩmwe makamũtwara ĩngĩ. Na nĩ ũraigua level ĩrĩa ũkinyĩte way down. Join me. Praise the name of the Lord. Tũhoerwo nĩ athuri a kanitha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu gĩcigo kĩa 4 kiugaga no wonete ũru. Nĩgetha hoerwo nĩ athuri a kanitha makĩmũhakaga maguta. No wonete gĩkeno. We ũraigua ta ũkinyĩte mũico. Join me. Tũhoerwo nĩ athuri aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho. Nejoweni niukadiga na egwe nakona iwa igoro oide ohalia doita genyona mwĩtĩkie inyuĩ mwaumĩra gĩai na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa mũrahe mabataro manyu nĩ aiguaga na nĩ ahingagia.
riria uturetie maru itikira kumenyithia Ngai mabataro maku me mothe tondu ni ahotaga kuona nginya maria mari hitho-ini na akahingia. Reke ituhoe. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu, ni turakunenehia Ngai ona tugakwambararia na tugakena ni undu wa gutwariria na njira tukunyita na tugataukirwo wega, ni tondu wa kumenya ati we wi Ngai na ni uhotaga maundu mothe. Gutiri undu ona umwe Mwathani Ngai ungikurema. Na riu ndungata ici ciaku ciumira haha Baba, maumira ni tondu ni mamenyete hinya wa kigongona giaku Ngai. Matinoka ati nigetha meteithie Ngai, no ende moka kuri we Ngai ni tondu ni moka hariwe. Gutiri ori kana ri Ngai utari maigua na makunengera mabataro mao Ngai, ati ni ukumamukira maria me marito Mwathani Jesu, ona maria me mahuthu Ngai. Gutiri undu ona umwe Ngai uremagwo, nikio ni turakunengera mothe riu. Amukira thiini wa ritwa ria Jesu maria magirirwo ni kumunyurwo. Ngai uri na hinya wa kumamunyura na wa kumaikia irima ritari gituri thiini wa ritwa ria Jesu. Maria magirirwo ni gutirwo ati ni marenda kuhangukana, Ngai uri na hinya wa kumatira na nigetha marugame wega. Uira wa kiugo giaku Ngai wonekane no kinyanire thiini wa tonua twa ndungata ciaku. Angikorwo ni ndwari Ngai uratumenyithia ni we wahurirwo mitunda nigetha kuhitukira mitunda iyo Ngai tukamukagira uhonio thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, ndungata ici ciaku ni ikwamukira, gutiramakania ndwari ikinyite ha, no ende wina hinya wa kumemunyura. Ni turamemunyura riu ona tukamiikia irima ritari gituri thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe Ngai kuhingicanite, Ngai etekira guguthondeka riu na nigetha ritwa riaku riture rigocagwo. Wigocithie Mwathani ni tondu wori Ngai, gutiri Ngai ungi ukirite we, na ni wega Mwathani tondu twakuhoya ni utuiguaga. Ni twetikia nginya kuria gutari na thayo, Ngai ni ukuheana thayo. Kuria guothe ubataranitie, Jesu ni ukuonekana ni tondu we uri Ngai wa ciiraniro. Kinyaniria ogukinyaniria na nigetha ndungata ici ciaku cigie na rwimbo rwa ugoci, igoce ritwa riaku ni tondu wi Ngai mwega, wi mutheru, na nikio twakuhoya twitikitie ni watuigua na ni watuhingiria o thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu. Amen. Amukirai riu thiini wa ritwa ria Jesu.